tie sawa wene weri were araine urono thini wa bururi na nja ya bururi ugicokia ciuria cia Gatondo North Mheshimiwa Wanjiko wa Kibeo ringi karibu sana. He mundu urauga ati riu ici hendeto ciaritio hindi mwate ona bengi Gatondo North gutire gutire no ndikuri sako no ndagwirire kwaga umenyo ni kindu kiugu na nakio kuthi mundu athia thukuru amenye uhoro tondu ti mundu athia gwetha bengi ciuke cithie kundu bengi ithiaga ni undu wa gukundu gukorwo kwina potential na kwina kindu twitaga purchasing power tio kana turanyitana muno nikio ndirakwira o ringi no gugucokerera kaingi na ujohere mwanake ucio ne kwenda kwaririo abia hore na amenye maundu bengi ticithia ndungithie wira Equity ukagwa gwitu oni omekaga research makamenya kundu kwina potential na no tuthie twike atia ningi no ega kuga atiriri ria muico ati ndi twacenjirie riu maundu marathi macenjete. In fact most banks marathi makiendaga kuhinga branches niki tondu ni kwageire kindu gitagwo mobile banking na to shops ici cia akina M-Pesa you know kwoguo ni ukota guthie kwi agent wa M-Pesa ukaruta mbeca ciaku thaici kama uni join no ugucie mbeca kuma bengi yaku kuma thimu-ini ndio kana ni uranyita tondu bururi urathi maundu mathimekite atia matuikite digital riu mundu angikorwo ndamenyete uhoro ri na reta ni mundu mwanake ri riu na ndona shoshi ni arakemenya uhoro makirie nikio turauga atiriri ni mama tano tena aya to muke mwanake ucio riu ri Gatondo North kwagete potential niki Gatondo North kwagete purchasing power niki oguo jugire ni ati utinaga tondu Wanjiku ni arathurirwo 2017 tondu ni twarekereirio na njira nene muno ni kwaga atongoria matara turumbuia na twina strategy imwe taru ni tuhoete na munene ni gwite undu ucio na as we speak hena mai turaheo makulima metagwo Makwa Magumu irrigation water project na ungirora kuria kundu gwitagwo Magakwithina na muno wa Chang'a na twaria na munene tukire na atiriri ati ginya riria tukahe andu aitu an alternative kana undu ungi wa gwetha mbeca tugutura twaragia uhoro wa Chang'a na ndirathira na tondu andu ringi makao makiendia Chang'a tondu matirira undu ungi wa gwika kwoguo programs ta icio taru program yo already as we speak ni ra advertise ro ino ya kulima ino ya mai ma kulima okay, na ni one of the benefits turaheo ni undu wa gukorwo tukiheana mai ma Karimino Dam na phase 1 ni already ni advertised ni gukorwo na phase 2 ikuhutia itura ria Mangu kuria Karure Mangu guikuruka igi ihutie project etagwo Nyamuku o ni riria ria MCA no ni ndathire ngimithetera na gikwo ni county government na riu twina phase 2 ya Nyamuku niyo irathondekwo still under this program na no gukorwo na phase ingi gukorwo ikuhutia andu agati ikuria Githobokoni kora andu tuhe andu mai ma kulima ri andu itu matia ciokiriria andu ni mona wira wa kuruta na ni mekuona mbeca ngekejugio kaundu kabetono wa juria kiuria uririkane uhoro wa gwitu turi arimi turi na macani turi na kahua tigona ni president Uhuru urahotire gukamena CS Munya maratuthondekera uhoro wa kuragia na reforms na uhoro wa macani na kahua ni ugukora kahua gatirari na mbeca no riu kuona riu karo kahua no gacoke kagie na mbia andu itu ni magia na ki na purchasing power kagia na purchasing power riu ri hindi no we bunge Mheshimiwa Wanjiko wa Kibeo niguo garama ya maica ya thiguru tondu wa magoti we ni wariri uhoro ucio na inyu ni nyu mutuongagira magoti kuria bunge of course ogo tukugete ni tukoretwo na challenges but also is also good kwamba kumenya kwira gwatirire taru andu aria maroire wiyathi wa bururi wa Kenya ri ni kwiyuma mayumire ni makanatima neguo mararaga mutito neguo makaga kuria nigetha maroire bururi uriku uyu tuikaire omo uria twakituikaire me sacrifice now ungirora bururi wa Kenya ri ni turafatara gukura ni makanatima neguo nigetha tukure ri jeremo ya kuonania ni turakura na gutuma tuthi another level nigetha ona investors mahote guku bururi-ini ri mbere ni gwetha thayo na nikio twagire na handshake secondly ni infrastructural development na gushiria undu uria president itakoretwo agika miaka iyo ri ni kugeria ku invest no horo wa infrastructure na nikio rona onokorwo our late president may God rest his soul eternal peace
rutete wira wa guthondeka infrastructure wira uria President Uhuru arutete ni muingi muno tondu bara ni ithondeketwo nyingi muno tariu guku Nairobi ino guthie airport ungirakorwo ni urathie airport nukunina mathaa matatu tigwo ni ndege thaa ici ndirari na hera ndirathiaga airport wathie expressway uguo ndagika 10 kuma haria Kiambu tondu ngikaraga mana wa Kiambu wathie uguo wi mukinyu airport ucio ni ukuria koguo yet maundu no makonde marari maritu tondu no nginya tungira nyitirie mushifi kidogo ni undu wa rucio and I want to believe and this is my thinking na ni tuonete alikio turenda baba tondu riri ni ari na muonere wa maundu ati ni tugukorwo tukigia na kindu twitagwo industrialization tondu riu we are right for that tondu infrastructure iki ikuo kuhota ego support ki riu ni guthima gia kagari maundu macio no iganda igikwo utari mafara utari mai utari maundu macio mothe hari mutongoria mwe ndegure akiuga bara itire yagwo gwitu ni ire yagwo tondu ithu ni tui bara ni cia bata na ndakwira tuko na thina tariu arimi morimu wa budau manaiguo twiranaga na andu akwa ngikwa wi murimi wa nduma na nduma no inde ikoragwo ire mbeca muno thiku icio na Nairobi uraruta nduma kuma kuria gwitu raini ira kwa gwitu ni raini tuga ni mami urenda guthi kuka kwendia njuma Nairobi riu na ndirabatara gucoka ya thika ekugera ya ndaruo tondu ina bara ina rami nywe kana ona korwo ni mundu uri ura mugurira ri ni kumugurira na bei njegega tondu cost yake ya go transport ni yakatia enda tigirwo na kanda tigwo na kanyamu neguo ndi akiria rami ni ukwariti horo wa basari he kiuria gioka kana woni wa mundu na ni ndika niguo kana tigu ati riu basari ni atwikire transparent gatondu tene ihaga yagirwo irafu-ine very true hakimu ari wagathirwo niguo aroiga andu magathi njohi ni kugaya na basari iguo niguo gwathiaga na icio ti ni ndende to andu moyo na nio manjiraga na basari muno ngiaria mbere gutiari no na ria irari ku uria wari mbere yakwa njiguaga ni andu manjiraga niyo ti propaganda niyo manjiraga ndikio kana nima no nima tondu wathiaga okorwo ni waheo basari ya 2,000 mbere ugaricio fomu no kerwo no nginya urute 1,000 koguo waheo ki 1,000 kana maigana 5 haya ucio niguo thina no riu taru mwako turaheire ciana 45 million Kenya shillings in total ni tuheanite basari ya 156 million Kenya shillings in the 5 years na tukahota ku benefit ciana makiria ma 52,000 ni horore ure niki murora nigetha muhe mundu bia nituroraga of course nituroraga kiria mundu gukorwo ena fata wa basari of course ni tuko na cases a few iria very needy ati mwana ucio rigi ni wadigwa ni ekete wega agiaga kuheo full scholarship ndangithoma nie mwene na ndutaga mbeca ciakwa ndina makiria ma ciana 150 ati njikagira rimwe shopping gama rihira kako ni uniform nigetha maingire thukuru no tukamahe basari no basari tutigete ati ina waraga na tuheanaga king'ang'a-ini iganagirwo metha-ini ikagayanwo okorwo every ward na tutira mundu kana watuhete kura kana ndu atuheire ni ndi nyina wa ciana ciothe haya good he mundu rakugethio tago Jikan Nyoka Vikuma Gatundo North Githofokoni ward toria mweshimiwa farafara cia Gatundo North ni keitana kwa compared na Gatundo South Gatundo South marakirwo farafara cia rami kilomita 350 imagine kioria kiu no gwiciria agirirwo ni kuria riri abunge aria mari tugira tinende wa mbere wa guthurwo niguo ici cia Gatundo cia giakwo riu cia gotha ici I can tell you that for a fact ciambiririe gwakwo kuma riria president especially Uhuru ari giti-ini ni ndio kana turanyitana tamu yogiririe ndari MP koro MP uria twari nake ni hangitie ri etondu kwa cap farari ni process umenye no nginya uthi wike kindu gitagwo lobbying we identify farani iriku ciekwo design iheo besha na ciekwo atia nigetha ciambiririe tariu ni ndagutarira fara iria tuthondekete korona abungera twaheaga wira mundu ni athondeka kilomita 5 kana 10 o mundu athurwo ri miaka 5 ri nitungire mbere koguo thina wa Gatundo no ni utongoria uria urariho
no nĩ ndakwĩra wega ndagũtarĩra bara iria already tũhetwo in the last 5 years na thĩna ũcio nĩguo twarĩ naguo na ona icio cia mau nĩ hĩndĩ itirĩ yambĩrĩria na nĩ cikwambĩrĩria ndakorwo ndauga ũguo but niĩ ndĩna ũmĩrĩru nĩ njũĩ tũrathondekerwo bara icio bara njega mũno nĩ Kenha na nĩ gũkorwo igĩte ĩragera kũ mau kwanyu ĩraingĩrĩra handũ hetagwo kanda komũ ndio kana nĩ ũĩ kũu ndio nĩ makohokoho ate makohokoho Kamunyaka ona site ya contractor harĩa Kamunyaka ĩthiĩ Matara ndio ĩcoke ĩthiĩ no rĩu kũu thĩinĩ rĩ kuma o harĩa Marigĩ kwambata ũguo Gatei kwambata kanda komũ again twĩ bara nene mũno hau yo nĩ ĩragĩa rami kũndũ gwĩtagwo Mwemuto gũthiĩ ũguo Kacege harĩa Kahata kũu guothe nĩ gwekĩrwo rami kũguo kũrĩa mau ĩragera rĩ kwĩna bara cia kumeria andũ gũthiĩ kwĩna nĩ tũhetwo tũciĩtaga sparrows na icio nĩ cigũteithia andũ aitũ a Gatũndũ as a constituency haya na rĩu tondũ mũthamaki nĩ kuma roima rĩ nĩ ikarĩka nĩguo exactly na nĩkĩo tũramahoya atĩrĩrĩ tũrore mũndũ ũrĩa wĩna wendi mwega na nĩkĩo tũrauga twarora na mũndũ ũrĩa mena hi mũnene atuonetie na gĩtũmi kĩega tondũ ndigwĩciria no akorwo agĩtũte ndiĩ ndatuĩka president no we anakorwo president koguo nĩ njĩraga andũ makamenya ũngĩkorwo nyũmba ĩmenyagwo nĩ mũrari kana nĩ mũroki nĩ mũrari eti mũrari mũroki ndangĩmenya rĩu nĩwe ũkoretwo akĩrara kũu na nĩoĩ gũtirĩ ũndũ atũĩ nĩwe wĩ nyũmba ĩyo nĩoĩ nyũmba ĩyo nĩkĩo aratuonia atĩrĩrĩ andũ aitũ rekei tũgere kagacĩra gaka nĩgetha mawĩra marĩa matigarĩte rĩ makorwo makĩrĩka haya nĩ ũracira wega kuma waingĩra siasa rĩ haya rĩu rĩ cukuru no tũraka rĩ he mũndũ nguonete principal gũkĩte haha akugĩte ũhoro atĩ cukuru iratwarwo Murang'a kayathi ko message ona gwo yuma njaga cukuru no tukuga turaka TVET rĩ TVET no turaka yathi maciũkĩte nyingĩ kwanyua andũ nĩ mendete inoro mũno message ici nĩ nyingĩ ona makwendete ona we mũno mwena wa Gĩthĩnji thengio maneyora mana nĩguo yuma njaga ekũragia ũhoro TVET irathiĩ Murang'a ati hakuyanga na Murang'a. Oh, okay. Can this TVET be located at a place like Kajuko area instead of locating it to a corner sublocation neighboring Murang'a by principal Shege? Rĩu no tũmĩte hate speech tondũ rĩrĩ Matara nĩ Gatũndũ nothi na rĩmwe kwaga kũmenya nĩ thĩna tena Kamau kengwĩre atĩrĩrĩ kuma bara ĩyo tondũ Matara kuma Gatũkũyũ igĩre Kairi ũthiĩ Matara rĩ bara ĩyo nĩ nyue kaĩ andũ a Matara tarĩ ciana cia ndikwenda kuga cia nyau no ciana cia Ngai nĩguo na no bũrũri agĩkorwo ithuĩ tondũ maũndũ mega arauga kũu nĩ Murang'a ti Murang'a ndũthiĩ tũthiĩ nĩoke ũmũthĩ tũthiĩ ngamwendie kũu nĩ Gatũndũ nothi na I can tell you ĩkũraihu mũno na Murang'a of course kwĩ kĩrĩa-inĩ no the fact remains ona ũngiuga nĩ mwena wa Kĩandari ithuĩ tũtihakanĩte na Thĩka ũngĩgĩkorwo nĩ Thĩka ũkoraiga Mang'u rĩ ithuĩ tũtihakanĩte nĩ Thĩka ningĩ no wega rĩrĩ tũgĩtaga decentralization ya maũndũ no wega to decentralize nĩgetha na kuona rũgongo rwĩke atĩa and I'm telling you twĩna barabara ndirona hena thĩna atĩ wĩ Gĩthobokoni ũkũgera mau maũrũ rĩu ciarĩka ũguo ũgathiĩ Matara wakorwo wĩ Mang'u ona we ambata ũmenye andũ a Matara kũrĩa kwa Macadi ũikaraga atĩa karĩo marĩgĩtinda magĩikũrũka na gũkĩanda Irũngũ wako gĩakenete nĩ hau woiga nyũmba ĩmenyagwo nĩ mũrari ti mũroki akenetio nĩ point ĩyo arauga ĩyo nĩ ĩrarĩa nyũmba ĩmenyagwo nĩ mũrari no ti mũroki na mũrari wa State House akoretwo arĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe ũĩ nyũmba ĩyo ũrĩ hana na ĩrabatara mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ nĩ ciugo ciakuo no ritũ mũno nĩ Irũngũ wakoge arĩ Kosovo Mathare Mheshimiwa Wanjikũ wa Kibe ndirĩ na nganja ngiuga atĩ gwaku nĩ kũrĩ yuthi kũrĩ andũ ethĩ anake na airĩtu niĩ nĩ ndĩ tha nyingĩ mũno na andũ acio mũmeciragia atĩa mũrĩ atongoria yuthi rĩmwe nĩ marenda kwenderio narrative ingiuga itara ndiendaga rĩmwe kwaria ũru no rĩmwe no igue reasoning ya andũ ũkarigwo andũ mareciria atĩa mũndũ gwĩtwo Kamau hĩndĩ tũraria ũhoro wa gĩthomo rĩ nĩ atũrarora nĩ anake ayetu ithĩ ti mwanake ũrathoma and I can tell you tarĩu na nĩ ndakũhete example ĩrĩa njĩrĩga haha hĩndĩ baba arakaga kũrĩa mũciĩ ethire bundi akĩaga
Fundi arauma aga Kajuku na nĩ gũtharanwo aratharanwo. Fundi wa mahiga tondu gutire ginya mafundi twirite ginya anake aitu nie mwene ndane kamesha ni ngamera tiriri thie mwiyendekithio no kwa polytechnic wake moira tukigite na TVET ona polytechnic thi gutithomia uhoro wa masonry uhoro wa carpentry ni tukumurihira basari no anyita na ni ngwenda kwira youth aitu no ginya marahuke na rimwe reke ngwire na wanakorwo we gicagi ndiui thuono twika wajira we wari last born anakorwo gicagi no wira ugakorwo gicagi ni mundu he mundu athire gwethera wira kana ni kwihangia koguo ni ndenda kwira youth atiriri matige gwetherera mbere ati mutongoria niwe ukumathie kumethera wira tondu ingiuga ni wira wakwa ni gwethera andu wira ri honestly he wira gikiruta that is one thing but data mutongoria ni kugeria ku facilitate ta infrastructure icio turauga tuthondeke nigetha kugie na investors bururi wa Kenya moke marehe industries no anyita mawira moneke na nigetha industries icio cikorwo igioka ri dikio turauga tukorwo twina TVET na thirikari ni itu ni koretwo gika uguo muno andu magie na kothi cia moko ngithie China tondu ndi muthii China muno ni ugukora andu ni marutaga muno mawira ma moko na indo ingi tukarehe guku ukahe andu mawira gutire hire tungihota gukura tutari na maundu macio no marauga atiriri tutiriaga bara cia kiofara riu karigo mendaga wathie kumariria makoragwo makiuria we muhesh abo tucirekeni ndeto icio ratuhe ni ugatuhe ndingi kogo no ginya marahuke nigetha they take charge tondu kwenda gutuika hopeless ni mundu tari ko ndacagurire njikare gicagi nyuage njohi na njikare maisha matari mega ithe ndingikire oguo riu ndenda turikie tuna ndeka igere tu iria ngukuhe cia kwendia kioneki giaku gia season 2 oramienda niki urenda gucoka ku ni tondu akindeka igere na ugie horo mushimio ne muno ni horo wa gucoka githomo tondu ndega toga tura focus ete muno no horo wa primary school titua tutiakite primary secondary school no nyende wira uria tutigitie turikie na season 2 ni turenda muno ku focus uhoro wa our secondary schools twina thina tondu ni turakora mashukuru maitu arutwo aitu ni maragia nyingi muno na mbere ya kugia guka corona ni ndajetie tiga kwambire kuhingwo ni ndajetie uhoro wa kwariria aciari na arutwo nigetha tu eradicate ka tunine kindu gitagwo ease thini wa Gatundu North na ucio ni undu ndireciria ni gwenda kutigirira na wakinyanira thini wa season 2 nitwakorwo tuki-improve infrastructure ya mathukuru maitu ma secondary school tondu primary riu nyingi nitwikite tikarite nyinyi nitugukorwo tukienda muno riu kwambatiria githomo gitu na turenda Gatundu North twike a model constituency na nitugeretie kama uniko gwirite nie ngeingira Gatundu irakoragwo thini wa sub county cia Kiambu tukoragwo na 13 sub counties turakorwo twi number 13 kana 12 riu at least turaritwo namba 8 mugwanja tondu niturathi maundu mekite atia tungicoka season 2 riu na no tukinye ginya tuke ginya namba 1 andu mariukaga benchmarking Gatundu North nikio ndira mahoya ndenyihitie ni moi ndire uru na mundu ndi muruti wa wira ndi njorua ya wira na tutirafatara kuhe mundu mweru ureruta wira Gatundu riu irafatara mundu umenyete ukienda we farafara ukuthie kugira ha na nie nimenyete uhoro ucio niguo ni njuhigite onani na ni njui ni tukuhota gukuria Gatundu itu nigetha ithie na mbere tukagwo turauga ndi mama season 2 thank mama season 2 ewa mwachimi wa derwa ne ulitetera mwega kwa githomo wira wa githomo ni uroneka urahe max ciguru muno handu hararehega pressure ni farafara tondu marauga ona ni ugirekire lobbying I have lobbied ali age makirobe kwao no I have I kuga ne lobbyete over 70 kilometers of tama already ne heane gwe contract igiga igakwo iyo ngigukora ekire na youth ni turathondeka ni turambiriria creative art centers twina Ngorongo na by the way haria Mangu ni tuthondeka tigiritie gwikira internet nigetha majie gwika twitaga kwetha kuruta wira na thimu online haya undu ucio ngigukora pressure wa inuka ni horo ucio wa
TVET. Yes. Na thengio reke tukinyie hau. Thank you so much. I wish you well, Mheshimiwa Wanjikũ. No gitucerere uko chere uri nduma. Nego tondu no wani invite. Na riu mitungo ni mingi. Aya kuna bebe njua. Kuna bebe njua. Nego tondu no wani invite. Je ni kwagajaga mundu kunjira uka. Karibu sana. Ndu ngethi kundu teritwo uka. Karibu. Thengio reke tukinyie hau ndu wa matha. Njoroge wa githiji nake agia na ihinda ria na ndiramenyithio ati muthenya wa muthe Mheshimiwa Raila Odinga ni ukorwo agicera matura macio ma Gatundu North kana thini wa county ya Kiambu. Mheshimiwa Raila Odinga wa Azimio ni ukorwo agioka tutiuwe ndikiuwe ni hindi nderwo ningikwire teno ni ukorwo agioka koguo ni mukorwo mukimwamukira. Thengio muno Mheshimiwa Wanjikũ Wanja Asali uka utwinire na tukumenya makiria. Njitagwo Kamau wa Kang'ethe. Mheshimiwa ni oikire athuire mehe ndicithuire ona ni ndicithuire makiria mehe na no wanjira kiugo kiega ati mucie umenyagwo ni murari ti muroki. Thank you. Halo ndu ucio wonete tari mami wa Shariri ucio ni mundu rume. Oya bagi icio na ume ngari-ini. Hatire na thina reke njoe bagi. Andu aku ni metereire. Ii we ndukamake we ari o thiini na we ni agutũteithĩrĩria. Ni ndiroka ni thengio muno. Ni thimu yau